Kwambĩrĩria mũthĩ wa Jumatatũ kiumia twerekeire mĩhang'o ya ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ yaya gũtharara, kuona arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers nĩ makaigamĩrwo thĩ thutha wa thirikari kwaga kũhingia ũiguano wao wa mwaka wa 2022. Makĩaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũikari gĩtĩ wa Kuso Peterson Wachira augĩte mambĩte kũrũgamia mũrũgamo wao kwa ihinda rĩa thikũ 21 nĩguo kũhe mweke thirikari kũhingia ũiguano wao, ĩndĩ ndĩkoretwo ĩkĩonania wendi wa kũhingia ũiguano ũyũ. We doubt the outcome of that task force because of interest and by being taken or rather being taken captive by the same person who we castigate and we feel that has no goodwill to guarantee medical services. And therefore, we must say that we as clinical officers, our interest is for that or is those of the patient, so that patient can get services. Wachira augĩte kwambĩria mũthĩ wa Jumatatũ gũtirĩ mũrigitani rungu rwa Kuso ũgakorwo agĩtungatĩra mũingĩ na mĩhang'o ya ũrigitani ĩgakorwo ĩgĩtharara o nginya rĩrĩa thirikari ĩrĩtĩkĩra kũhingia ũiguano wa mwaka wa 2022. We are going to close down those public facilities because the employer is still playing the games of hide and seek, that they only express the goodwill, demonstrate some goodwill when we are on strike. When we walk out, they renegade on the same and they walk away. Therefore, we will pick it from where we left it because we will not get tired. They are the one who have been given responsibility by the Kenyan to actually spend our money to guarantee services. Ihinda-inĩ rĩu kĩama gĩkĩ nĩ gĩũkĩrĩire mũbango wa ũtungata wa ũrigitani wa SHA, makiuga nĩ ũingĩrĩtio ungumania nĩ tũrĩa nĩ mĩaria mararĩ NHIF na rĩu mathamĩire SHA, na mũingĩ ũthiĩte na mbere na gũtangĩka kuona matiramũkĩra ũtungata mwega. Katero nĩ icokete na nĩ tũkwaria nginya rĩrĩa igakinyĩrĩra. Na nĩ ndĩrakena tondũ nĩ ndonire ambunge aitũ nĩ mahingũkĩte maitho. Nĩ ndonire ona mauga hena thĩna social health insurance. Na ithuĩ mothe tũrenda kũmera harĩa thĩna ũrĩ. Thĩna ũrĩa andũ arĩa mandĩkĩtwo bodi-inĩ, mũno secretariat ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka implementation na social health authority ndĩkagĩra angĩkorwo andũ acio megũkorwo me hau. Na kumana na kũrũgamia wĩra kwa arigitani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Kuso nĩ morĩtie thirikari ya kaunti gũtĩa watho wa igoti na gũcokia arigitani aya wĩra, ĩndĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩcoketie cira riko. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna andũ igoti riugĩte macokio wĩra na kaunti ndĩretĩkĩra, andũ arĩa maromĩra nĩ aikari a Kirinyaga. Ũguo mũthĩ tũgũkĩte twĩhokete nĩ tũgũkorwo tũgĩkorana na gavana nĩgetha atwĩre kĩrĩa kĩragiria akorwo agĩka ũrĩa igoti riugĩte, tondũ tũtindaga tũkĩrwo mũthenya atĩ ũyũ nĩ bũrũri ũtongoragio nĩ watho, ithuothe twĩ thĩ wa watho na no nginya tũbuate ũrĩa watho ugĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.